Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime matanya maitũ arĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ mwĩ thayũ thayũ thayũ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩtagwo Michael Njenga. Gũkũ gwitũ no thũmbĩ na rũhuho. Njamba ya wĩra. Kũhana ta? Gũtirĩ kana. You are very smart. Jesu na arĩa kũrĩa rĩ makĩrĩ ndũgũ mũno. Kwerirwo mũndũ ekĩrithio ũrĩa arenda magego e muoyo. Ĩĩ. No ti rĩrĩa e mũruruma hau nĩho ũrathiĩ kũmwĩkĩra mathabu magego ma thahabu. No agĩthio nĩ mawakiri. Ũmenye Kĩng'ang'a University nĩ ndĩ department ya watho. Law. Ĩĩ. So ndamera tondũ BBI nĩ ya kabinga rĩ, ta Kĩmũrĩ University rĩ, hei grey areas cia katiba tũkĩ advocate for a constitutional conference. Rĩu nĩ wakĩigua. Ĩyo nĩ ndeto ĩgũkwereire na mũno. Ndamũthikangĩrĩirie. Ndaigua mwĩna ũhoro mwega mũno. Twĩna ũhoro mũnene mũno. Mũno. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthoma ithagumia thama 33 kamũhari ka 14 ĩroiga nake mothe ĩru mwambĩrĩrio njenga mwambĩrĩrio mũthenya wa Monday thama 33 kamũhari ka inya ka 14 koiga nake mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ mwene nĩngũtwarana nawe na nĩngũkũhe ũhotani. Niĩ mwene nĩngũtwarana nĩngũtwarana nawe na nĩngũkũhe ũhotani. Ũrĩ mũthenya wa to mwambĩrĩrio mũndũ ũngĩ ũrauga nĩ mwathani. Nĩ mwathani we mwene. Nake mwathani akĩmwĩra niĩ na nĩngũtwarana nawe na ngũhe ũhotani. Na ngũhe ũhotani. Mũthenya wa ũmũthĩ njenga twĩna maũndũ maingĩ tũgũkĩarĩrĩria kũratuĩka BBI nĩ ĩkauma mũthenya wa rũciũ. Angĩ marauga nĩ ceremony yaumire tene. The position is set. Rĩu koguo no tũgagĩeterera na tũkaria mũthenya ũcio, na twĩna atarani, twĩna arĩa mahũkĩire maũndũ ma gĩsiasa, twĩna wakiri Jane Wangari. Karibu sana wakiri. Thank you Nĩ mũno. ndagĩtarĩ. Nĩ ndagĩtarĩ. Koguo nĩ wakiri ndagĩtarĩ? Kana Aca, nĩ ndagĩtarĩ? Nĩ ndagĩtarĩ. Ndakena mũno nĩ kũnyita ũgeni gũkũ Inoro nĩgetha tũkĩarĩrĩrie maũndũ marĩa me mbere itũ. Nĩ ũrona bũrũri ũhana atĩa? Ũrĩa ndĩrona bũrũri, andũ ti akenu. Ndingiuga atĩ andũ nĩ makenete. Wanjikũ ena mathĩna maingĩ. Tondũ ta rĩu ũngĩrora na gũkũ macinani-inĩ rĩ, andũ mena mathĩna. Okorwo nĩ youth marathiĩ magathoma cukuru makarĩkia, makaruta copies cia certificate icio, magatũra morũraga methete mawĩra kinya folder ĩrĩa ĩ moko ĩgathira, magacoka mũciĩ. Nao andũ arĩa me mũciĩ arĩa mareka tũbiacara tũnini, ũkona andũ nĩ mathiĩ ũguo nĩ maremwo nĩ gwĩka tondũ gũtirĩ na agũri, andũ matirĩ na mbeca. Na andũ nĩ mareyũria atĩ tondũ no mararĩha taxes na kĩrĩ, magacoka matiracemania na mabara magĩthondekwo kana kĩrĩa irathiĩ kũ. Makarakara tondũ nĩ marona ta irarĩo na tũciko o marĩ o mĩgũnda-inĩ makĩruta mawĩra makĩnyarirĩka. Ningĩ nĩ ũkuona ta rĩu ona ta arĩmi a macani nĩ marathumbũka mũno tondũ matinarĩhwo wega, arĩmi a iria. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ mũkenu nja hau. Na nĩkĩo nguona nĩ twagĩrĩirwo twarĩrĩrie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka. Nĩ rĩciria rĩrĩkũ rĩu inene tũngĩũka narĩo tũhote gũthondeka maũndũ maya. Asante sana. Tũrakena tondũ rĩciria rĩu rĩkuma o haha. Rĩkuma o haha na twĩna mwĩhoko atĩ ona arĩa angĩ magetereire ĩkoima rũciũ no marerorera. Ningĩ twĩna Kamuya wa Ng'arua na nĩ wakiri. Karibu sana. Wega mũno Ihũra. Na nyambe ngĩcokerie tabarĩra ĩno ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni. Ngeithie andũ arĩa mararora Inooro, eroreri aitũ a Inooro, na mũno njoke ngeithie athuri a kĩama kĩama. Nĩ tũraruithirie imwana 87 kũrĩa Ihũrũrũ. Kũrĩa Rware? Kũrĩa Rware. Na tũramathomithia maũndũ maingĩ mũno nginya ũrĩa magũikarania na andũ arĩa angĩ. Very nice. Na matuĩka atongoria rĩ, matigatuĩke andũ a ungumania na andũ a kũiya indo ciene. Na mĩciĩ-inĩ kwao mathĩke aciari, na mũndũ agĩkerwo nĩ ithe kũrĩ rũgendo ngũthiĩ itagũcoka rĩ, maũndũ makwa maige o marũmĩrĩre kĩ? Ciugo icio cia athuri acio. Mũgambo. Mũgambo. Okay. Thank you mũno. Thank you, Asante. thank you. Congratulations. Asante sana. Njenga rĩu tũngĩiguaga athuri ta aya marĩ thĩinĩ wa magongona macio tũramenya maũndũ nĩ megũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ningĩ twĩna Josephat Kabinga wa Cira wa Thayũ. Nĩ tũmwĩtaga wa Thayũ na nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Mwea. Karibu sana. Asante sana Bwana Waihura. Na Karibu, Njenga, karibu. Na ndagĩtarĩ na wakiri. Njuge Mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ gũkũ ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ ũĩ nĩ andũ aingĩ mekwendaga gũkĩra na matinahota gũkĩra. Njoke heane rambirambi ciakwa kũrĩ arĩa othe mahutĩtio nĩ ikuũ iria irathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mafuriko, na njuge ona gwakwa kũrĩa gĩcigo kĩa Mwea nĩ ndĩ na kana gathire na rũĩ wiki 3 thiru, na nĩ tũgeretie effort yothe ya kũgeria gũkaruta, na nĩ nemu nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe njũĩ gũkorwo ikĩiyũra. Nĩ ngwenda kũhoya aciari acio ma handũ hetagwo Mũkou ũkirĩrĩria o nginya rĩrĩa kũrĩgĩa na njĩra. Nĩ tũgeretie maũndũ maingĩ, ta rĩu nĩ ngoretwo nginya ngĩgeria kũhaya divers iria ndĩrarĩhaga o 5,000 mũthenya na matinahota kũruta wĩra ũcio. In fact, they gave up. Rĩu nĩ ndĩrathiĩ mũciĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkuonana na DC na nĩgetha tũgĩe na tuone kana he njĩra ĩngĩ tũngĩgeria ũndũ wa kũruta kana kau. No imagine wiki 3 mũciari akoretwo atarĩ na kana gake for 3 weeks, nĩ kĩeha kĩnene. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ kũrĩ ma Kenya mothe, na ngwĩciria ndagĩtarĩ nĩ auga. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũkore onawe ko no ngũrie kĩũria, ngũrie gĩkeno kĩrĩa wĩnakĩo, nawe no ũnjĩre harĩ o kaũndũ karagũthĩnia here and there. Na nĩ tũrĩ na indicators thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ maũndũ nĩ maritũ na nĩ marĩ maritũ, tondũ kĩrĩa hana ta mũndũ mwethi thayũ na nĩ ndĩwethete matukũ maingĩ, nĩ ndĩrona twĩ na indicators ironania maũndũ ti mega. Kwĩna arĩ warning? Kwĩna cio, tondũ kĩrĩa kĩngĩtũma andũ mararanie gĩtanda kĩmwe na gwakinya kĩroko wone wega ũcio mũraire nake agĩrĩirwo nĩ kwambata kũrĩa matu-inĩ, we agũtige gũkũ thĩ rĩ, kana we nawe ũcoke, kana we nawe ũcoke ndagĩka ũyũ ũthiĩ wĩcurie rĩ. Those things ti maũndũ ma kawaida, na tondũ ti maũndũ ma kawaida nĩ twagĩrĩirwo oro toguo ndagĩtarĩ auga tũikare thĩ twĩyũrie tũhana ta bũrũri nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũhote kũ address maũndũ maya. Twĩ ihinda iritũ na nĩ iritũ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ accept ithuothe as Kenyans that we are in a difficult times, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokanĩrĩra tũhote gwĩciria ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũnyihie maũndũ maya. Ciongo ironeka ta ciĩna tũmaũndũ ciĩna tuo thĩinĩ wacio, ũkonaga mwana areka kĩũndũ ũtangĩ imagine, ũkonaga mũndũ we mwene areka kĩũndũ ũtangĩ imagine. Rĩu ndĩrathomaga ira, ũkona mũndũ mũgima egũthiĩ akahingũra nyũmba na gũkũ Rwaka, akahingũrĩra ciana, ũkarutaga ciana thukuru ũgaciĩtwara kũrĩa nĩgetha rĩu icoke kwendagĩrio kũu. These things are not normal. Na tondũ ti normal nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ twĩyũrie tũgwĩka atĩa. Na ngwĩciria nĩkĩo twĩ haha. Nĩma. Na Njenga mũthuri ũyũ arutaga wĩra na USAID, nake ndiraga na Regional Peace. Ngwĩciria koguo nĩ agũtwĩrora nginya region ĩrĩa ĩhana. Ũtano wa mũthĩ reke ngũtunye tu rũa hanini. Professor Wole Soyinka, kũrĩ mbeũ njĩthĩ, inyuĩ mũreĩta mbeũ njĩthĩ. Nobel Peace winner Professor Akinwande Oluwole Babuta Soyinka augire atĩrĩrĩ, no Afrika kũrĩa aici macokanagĩrĩra nĩguo maiye rĩngĩ, nayo mbeũ njĩthĩ no hĩ makoragwo makĩhũra makĩiywo. Koguo mbeũ njĩthĩ makaugĩrĩria makĩhũraga hĩ makĩiywo. Atĩ no Afrika kũrĩa aici guaru macemanagia ngurunga cia tunyani nĩguo maiye rĩngĩ, nayo mbeũ njĩthĩ no hĩ magĩcelebrate makĩiywo mũtũrĩre wao ũrĩa ũgoka. Njũĩ nĩ tũgũcarania na mbeũ njĩthĩ kahinda gatarĩ kũnene makorwo magĩtũhe ũhoro ũcio. Nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno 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 marathiĩ na mbere, toguo mheshimiwa wauga na tũrĩa ndagĩtarĩ ũkoretwo wagweta. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Central Kenya kana Mount Kenya, atongoria Tutho, thĩinĩ wa Tutho nĩ kũronekana mũno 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 andũ mahanĩte kĩnyũmba kĩa Babeli, matiraria rũthiomi rũmwe. Gwatuĩka nĩ inyuĩ mwĩna kura iria nyingĩ mũno, gwatuĩka nĩ inyuĩ indo imũnyitĩte moko mũno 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 mũno, no hakinya nĩ kwaria mũtiraria rũthiomi rũmwe. Ta reke tũthikĩrĩrie. Mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, mũthubarĩ wa mũnini wa president ũkoretwo ũkĩhungura bũrũri-inĩ wa Gema, rita rĩrĩ ũkĩũmba mwena wa Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu. Okay. Haya, haya, simama tu, simama. Simama, simama. It's okay. Simama, simama. Haya. Haya, haya. Haya, sawa sawa. Haya. Keti hapa, nitakuona. Thengia ndũgũ ya president na mũnini wake Kuonekana ta ĩratogota, gĩkundi kĩa ambunge arĩa moigaga president nĩ amathikagĩrĩria gĩtongoretio nĩ Batuni ya Kieleweke gĩkiuga atĩ president aya gũkorwo ona nĩ ericũkirwo igũrũ rĩa ciĩranĩro cia gũkanyita mbaru mwaka-inĩ wa 2022. Atongoria arĩa maranyitĩrĩra Ruto mwena wa gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ maramũmĩrĩria atĩ rĩtwa rĩake rĩtirĩ rĩratiga gwĩkĩra ũrugarĩ ngoro cia kura makĩria ma mirioni 6. Na kiondo gitũ kĩrarĩka 2022 na kiondo gitũ kĩretwo William Samoei. Ya mbere nĩ Ruto nĩ mũmĩendete, nĩ mũkũrũgama nayo ona yamenwo, ona yaugĩrĩrio, ona yacambio, ona yaigĩrĩrwo igenyo, ona yanyũrũrio, hau nĩho mũrĩ. Na nĩ ngũmũria, mũngĩũrio mũthĩ mwĩke referendum, mwĩkĩre bilioni 40 rĩ cia referendum rĩ, kana cimwakĩre iganda anake anyu mone wĩra rĩ, kana mũreherwo maĩ gũkũ magũgũ-inĩ rĩ, mũngĩthura kĩ? Maĩ kana referendum? Mũngĩthura mawĩra ma anake anyu kana referendum? Batuni ya Ruto ĩkĩonekana ta ĩranyiha o gwatuka nĩ kũmbanĩrwo nĩ makũmbĩ matiganĩte nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya ũteti. Arĩa matigarĩte moigĩte atĩ matikũgũagũa. Wa ica ikuhĩ kũhũndũka mũrũgamo-inĩ wake wa kũnyita mbaru William Ruto nĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ cira wa kungumia mbeca cia thirikari ya Kiambu, no akoiga atĩ araumwo thutha nĩ mĩrũgamo yake ya ũteti. Na hau kabere Waititu ndangĩaumire Ruto ikinya makĩria rĩrĩa acerete kaunti-inĩ ya Kiambu, no rita rĩrĩ agĩkinyanĩria kĩĩranĩro gĩa kũhũndũka gwake na kũnyita mbaru kamĩtĩ ya BBI na ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Waititu ndaturĩtie kũgũrũ gwake mũcemanio-inĩ wa Ruto. Watu watuchagulie rais wao, kama ni rais ama prime minister, whatever the name, whatever the title, yule kiongozi wa serikali. We do not want two centers of power. Tupewe kama ni prime minister ni mmoja na ako na mamlaka, kama ni president ako ni mmoja na ako na mamlaka, na yule atakuwa na mamlaka achaguliwe na watu. Ruto augĩte atĩ Gema yagĩrĩire gũkorwo na ũkirĩrĩria na ũtongoria wa thirikari ya Jubilee, akĩranĩra atĩ mĩhang'o ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere no ĩgũkorwo ĩgĩkinyĩrio gĩcigo gĩkĩ mbere ya President Uhuru Kenyatta arĩkĩtie itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno Wawerũ wa Nyambura. Na nĩguo gũkĩhana thĩinĩ wa Mount Kenya, gwakorwo kwĩna mĩrũgamo mĩkali mũno. Chapa ya wĩra. Tũkwambĩrĩria nawe mũhecimiwa, tondũ mũrakorirwo mwakiuma kũrĩa Thagana na ndĩrerwo atĩrĩrĩ, Njenga youth nĩ yambĩrĩirie kwĩbanga kũrĩa mareĩta Siafu for BBI, Youth for BBI. Nĩ manjĩrĩirie kwĩbanga. Mambĩrĩirie kwĩbanga tondũ kwagĩtuĩka kwĩna indo nyingĩ mũno igũka kuma mauma Sagana, na tũrarĩ o haha twĩna Njenga Njenga, tũrarĩ ona haha tũkĩara mathandũkũ haha kuma rĩa president nginya rĩa MCA, na makiuga mĩaka 10 ya president, mĩaka 10 ya deputy president. Tũikaikaire oro ũguo gũkĩgĩa na ngeithi. Atĩrĩrĩ, mũthuri ti Kabinga wa Cira wa thayũ, twĩha twĩha nĩ kĩrĩko hihi kĩrĩa kĩarĩ kĩa deputy president gĩteanĩria, kũrethwo njĩra ya kuonania atĩ tũtirĩ hamwe, kana nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere? Tondũ kwarĩ na ũhoro wa mũng'ethanĩro, kwarĩ na mũthuri ti mũtongoria wa mũng'ethanĩro akĩrega nĩ ahotwo, gĩthurano gĩgĩcoka gĩkĩrwo gĩcoka, mũgĩcoka ndacokire, no rĩu gũkerwo atĩrĩrĩ, tũkwageithanio. Twĩ harĩ ũhoro ũyũ na mũno thĩinĩ wa rĩrĩ mũrauga mwĩna makĩria ma kura rĩrĩ, ngĩgerera haha Njenga kwĩrwo mwĩna kura kĩndũ rĩrĩa twarĩ nacio ciarĩ 4.8 million. Ĩyo nĩ hakuhĩ milioni hakuhĩ 3. Milioni 15. No ũkarora atĩ ona tuoka gĩthurano maita maingĩ mathĩna macio ma gwaku Mwea, ma kahũa, ma macani, tiga rĩu mũraririe harĩa Sagana, maũndũ macio matiũkaga hĩndĩ ya gũthiĩ gĩthurano, na ndĩna ma ona matigoka, tondũ no ũkorwo hihi gwakorwo hena ũhoro wa gatiba na ũhoro wĩgiĩ itĩ, tũkoragwo twĩ mbogo nyingĩ itarĩ thathi Kabinga. Reke nyambe ngũcokie na thutha njuge, bwana Ndiritu, gĩikaro kĩrĩa twarĩ nakĩo Sagana Nĩ gĩikaro aingĩ maitũ tũkoretwo tũgĩetereire for a long, long time. Nĩ tũkoretwo tũnyoteire gũikara na mũtongoria witũ nĩgetha tũhote kũrora maũndũ marĩa matũgũmĩire mũno makĩria gĩikaro gĩkĩ kĩa gĩa Tuthu ũguo wagĩta. Na rĩrĩa twagĩthire kũrĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa twakĩrĩ andũ aingĩ na tũtiahotire kũheana ũhoro ũrĩa tũngĩendire kũheana. Nĩ mwaririe? Tũtiaririe, reke njuge tũtiaririe tondũ umithio wakĩo warĩ kĩ? Umithio wakĩo warĩ o kaũndũ kega tondũ rĩrĩa mũndũ agũmĩirwo nĩ ũndũ bwana Ndiritu ũngĩona nĩ hagĩa ikinya rĩmwe nĩ kuonania ona ikinya rĩu rĩngĩ hena muoroto warĩo. Na rĩrĩa twaumire kũndũ kũu mũtongoria wa bũrũri nĩ atwĩrĩte nĩ egũtwĩta immediately wiki ĩyo yarũmĩrĩire, tũtikĩrĩ tũretwo nĩ njũĩ nĩ tũgwĩtwo, na nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ anini anini tũhote kwaria na tũhote kũheana mathĩna marĩa twĩ namo. Rĩu tani nĩ ingĩendire mũno nyambe heane ma mũcere tondũ ta rĩu ndaigua na ndagĩtarĩ agweta kahũa agweta cai ngwetereire agwete ũhoro wa mũcere na nĩ ũriganagĩra kaingĩ. Ndiũĩ kana nĩ rĩmbo ngũthondeka njĩke ndathiĩ handũ ngamandĩkĩrĩria mũndũ ngaugaga rais rais tondũ nĩ kaingĩ ũhoro wa mũcere nĩ ũriganagĩra mũno. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ bwana Ndiritu nĩ ũhoro wa ma atĩ ithuĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Tuthu tũkoragwo tũrĩ aingĩ no gwakinya mwario witũ nĩ ũkoragwo wĩna ũhũthũ mũingĩ mũno. Na noguo na kũrĩa bunge ũngĩthiĩ bunge nĩ ũkuona andũ ta Somali rĩrĩa macokanĩrĩra mũgambo wao nĩ ũkoragwo na ũritũ mũno. Ithuĩ rĩrĩa twacokanĩrĩra rĩmwe tũgakorwo na tũtirahota gũcokanĩrĩra na twacokanĩrĩra mũgambo witũ no mũhũthũ. Tũgakiuga atĩrĩrĩ yahota gũkorwo nĩ ihinda ritũ rĩa gũkorwo tũrĩ ahihinye hanini nĩgetha tũhote gũkĩra. Na ngwaria ũguo ta mũthuri njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa ihinda rĩa gatene mũgĩkũyũ kana bũrũri wa Tuthu ũngĩagĩire na thĩna athuri nĩ macokanagĩrĩrwo gatutu ga Kiambu ka Nyĩrĩ ka kũrĩa kũngĩ ga kũrĩa kũngĩ nĩgetha macoke macokanĩre na mũgambo ũmwe. Ihinda nĩ ikinyu, thĩna wĩkuo, mũndũ ũngiuga gũtirĩ na thĩna ũcio nanga ũtarakĩrivu thĩinĩ. Andũ nĩ marararĩra? Andũ mekuo aingĩ marararĩra bwana Ndiritu Remiterio. Gwakwa nĩ njũĩ andũ nĩ makoretwo makĩrarĩra. Na rĩu kĩrĩa twĩ nakĩo na nĩ ihinda rĩkinyĩte tondũ twĩ ihinda rĩrĩa tũngiuga rĩa maũndũ maingĩ nĩ ihinda rĩa gũkinyia kana kĩrĩko kĩu wauga nĩ gĩkũhinga. Nĩ kũragĩa arĩa mareciria gĩtikũhinga, angĩ nao kũrĩ arĩa marona nĩ ihinda rĩega rĩa kũrĩhingĩrĩria kaimana. Ndũkariganĩrwo kũrĩ ũcio nake wauga warũagĩra gĩtĩ na ndakĩonire gĩgĩcokerwo akĩaga gũthiĩ gũcokera, onake nĩ ihinda rĩake rĩa kũrora kana no one kamweke ga kũingĩra. Nĩ ihinda kĩa mũtongoria rĩa mũtongoria witũ wa bũrũri mĩaka yake 10 nayo nĩ ĩrathira, nayo ĩgĩthira nĩ arenda gũtigatiga bũrũri ũyũ na kanyamũ. Koguo twĩ ihinda rĩa atĩ harĩa angĩ nao matarenda thiĩ, kũrĩ angĩ nao mangĩenda thiĩ oro ũguo gũkwĩrĩkanaga ihinda rĩa mũtongoria Uhuru Muigai wa Kenyatta gũtiarĩ kĩndũ nĩ gwathire oro ũguo. Koguo twĩ ihinda iritũ na Kenya nĩ magĩrĩirwo nĩ ma-admit nĩ ihinda iritũ. Na nyamũ iria iroka tuge ta BBI iroka gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maritũ rĩrĩa gũtarĩ ciringi mũhuko na ũtarĩ na ciringi mũhuko na ũngĩgeria kwĩra ũndũ nĩ hinya mũno ũkorwo ũkĩigua ndũrĩ wĩra wokĩra kĩroko ta rĩu ũngĩthiĩ social media ũkuona anake maitũ nĩ ũkũhota kũmenya indicator ya mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ. Ũngĩthiĩ social media nĩ ũkuona anake maitũ na airĩtu marandĩka messages thaa 10 cia ũtukũ kana thaa 11. Makomaga rĩ? Mũguo nĩ kuonania mũndũ ũcio ndarĩ ona ndarĩ na bata wa gũkoma tondũ nĩ aramenya rũciũ gũtirĩ kũndũ arathiĩ. Rĩu mũndũ ũcio ũngĩũka ũmũhe kĩndũ kĩngĩ nĩ ararigwo kana kĩu nĩkĩo ekwamba gũthikĩrĩria kana nĩ mathĩna marĩa namo. Wathiĩ kũrĩ arĩmi maitũ o toguo ndagĩtarĩ auga macani nĩ macio nĩ magĩa na thĩna, kau nĩ kahũa nĩ kariganĩire, ũyũ naguo nĩ mũcere, rĩu nĩ hĩndĩ tũragetha bwana Ndiritu, na tondũ tũragetha tũtiũĩ mũrĩmi aragetha akendia atĩa na akendia kũ, na nĩ hĩndĩ na arĩa mendaga kũhotomia mahinya ma mũrĩmi. Rĩu ũngĩtuĩria nĩ hĩndĩ mambĩrĩrie gwĩtia mũcere wa bunda na nũgũ kũrĩa Pakistan nĩgetha ũke ũtukanio na mũcere mwega wa Mwea nĩgetha ũhote kwenderio we. Na nĩ njĩraga andũ ũkĩrĩa mũcere ũcio mũtukanie, and I want to be very serious, gũtirĩ mũndũ ũthiĩte Pakistan kana agathiĩ kũrĩa kũngĩ gũtuĩria mũcere ũcio ũhana atĩa. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ. Gakũnia goka gekĩrwo wa Mwea kana kahũrwo maraci marĩa mahũragwo we ũrĩiguaga no mũcere ũreka atĩa? Nĩguo nĩ mbicũri. Na nĩkĩo ndĩrera andũ sisitiza mũcere ũrĩa warĩa nĩ wa kũndũ kũrĩkũ, wĩna goro kana ũtarĩ na goro. Ndũgĩtũrehere mũcere mũndũ witũ. Nĩ ũguo rĩu nĩ ndagĩkũhe. Atĩrĩrĩ bwana wakiri, tũkakiuga andũ aya othe atongoria mheshimiwa, andũ aya othe atongoria gũtirĩ mũtongoria wĩingĩraga harĩa mũtamwĩrĩte mwĩ athuri ũka wambe wĩikare haha ũtũhe waraganu waku. Mũrarega kũmeta nĩkĩ tũigue rũthiomi rũmwe Tũigue andũ mararia rũthiomi rũmwe, tũigue andũ maragucia mwena ĩmwe wao, no rĩu twĩna mbogo nyingĩ itarĩ thathi. Nĩ wega mũno, Njenga, no mbugi ĩtarĩ mũriha rĩ ndĩgambaga. Rĩu rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, ka mũriha nĩ kũhakũrwo wakorirwo ĩno kĩrĩa nĩ wa githoni, tondũ rĩrĩ atongoria aitũ rĩ kwambĩrĩria election ĩrĩa twathire rĩ, twacagũrire president, tũgĩcagũra governor, tũgĩcagũra nyamũ ĩngĩ njagatha ĩ hau nĩ senator, ona tũtimenyaga ũrĩa akoragwo, karĩ nyama-inĩ karĩ rũa-inĩ. Haya, tũgĩcoka tũgĩcagũra njamba ĩngĩ ĩgwĩtwo women rep, tũgĩcoka tũgĩcagũra njamba ĩngĩ ĩgwĩtwo MP na MCA. Na reke tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu Watiga kĩa mũnene. Kĩrĩkũ? Ya president. Nĩkĩo nyambĩrĩirie nakĩo na ngakiuga atĩrĩrĩ, itĩ icio ciothe rĩ, itĩ ithathatũ, ithathatũ rĩ, nĩ cia kũruta wĩra, ti cia mwĩnjoyo, ti cia gũthiĩ benchmarking, nĩ cia gwĩka atĩa? Cia wĩra. Nĩ cia wĩra. Ũngĩcoka ũtare Waihũra na bwana Njenga na eroreri a Inoro, tũrie atĩrĩrĩ, benchmarking ici ithiaga rĩ, ũrĩa weta andũ acio haha ũkamũria nĩkĩ mũra benchmark na mũkũmũ implement atĩa kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, matingĩtĩkĩra. Matingĩtĩkĩra tondũ nĩ mwĩnjo, nĩ mwĩnjo. Nĩ mĩago. Nĩ mĩago. Let us be frank, na mũndũ kuga nĩ ndagĩthire, tondũ rĩu acemania na wakiri tani ũguo ndutĩte wĩra kũndũ na kũndũ, akona ta ndĩramũkiria atĩ tondũ nĩ thiĩte Australia, nĩ thiĩte kũ, ndanaruta wĩra kũ, akarigwo atĩrĩrĩ, wa mbere biũ biũ biũ, warora kĩndũ ta kahũa rĩ, mũndũ ũcio nĩ araremwo nĩ gũkũma andũ arĩa maragiria mũrĩmi wa kahũa akona kanyamu, tondũ warora kahũa rĩ, one example, kahũa gaka gaitũ rĩ, karakonyorerwo kũndũ ta Thika na kaumire gwitũ Kagumo factory, karaga gũkonyorerwo hau nĩkĩ? Kagĩe na accountability hau, na nĩgetha akorwo nĩ mawĩra rĩ, gũkonyora kahũa ko kenyewe kũu gwitũ Nyĩrĩ nĩ gagũ create more than 1000 jobs. Mũndũ ũrarĩhwo ciringi 400 per day o per 2 hours akonyore, nĩ tuge ũkaheo Waihũra, ũkauga ndĩrenda gũka factory thaa 11, ngonyore na kamacini gaka kanini. They are small machines. Kamacini gaka kanini ngonyore kiro 200 kana 300, ũheo ciringi magana maigana mana, na ndũgakonyore more than that. Ũngĩoke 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 andũ ngiri nĩ makũruta wĩra ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio na nĩ ka investment kanini mũno kangĩrutwo nĩ CDF, ngiri 300. You're talking about that kind of money, ngiri 300, hagĩe na tũmacini twĩrĩ tũtatũ hau na crushings. Nĩ githĩ ndũigua kĩndũ gĩtagwo milling losses? Ũreyũria nĩ kĩ, Njenga? Reke Milling ngũhe, losses reke ici ngũhe ikoragwo thiri ngwĩre nĩ kĩ milling losses rĩ. Hĩndĩ ciothe ũgĩkonyora parchment ya kahũa nĩgetha gatuĩke green coffee, gatuĩke clean coffee rĩ, kũrĩ gakuaga. No mbembe ĩngĩkua rĩ, nĩ teagwo. Ka mũrĩmi wa Nyĩrĩ karagĩteo nĩkĩ na gateagwo mũhuko Icio wao? nĩcio ciĩtagwo njenga. Nĩcio ciĩtagwo njenga. Na ti njenga ũyũ. Rĩu tena kũngĩ Nĩ kĩndũ kĩ bata, no ũmenye ta rĩu tondũ tũraria ũhoro wa big four rĩ, ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo value addition rĩ, hatingĩaga anake mangĩhota gũka factory ĩyo moe crushings icio ĩtũ nĩ andũ anini mũndũ Ũraria ũrenda. rĩu ũhoro wa county government? Rĩu ndĩraria Wĩ ũhoro harĩ thirikari ya county? Ĩhiĩ ndĩ maobici maya matandatũ. I don't care who they, if they can, angĩkorwo matingĩhota kũndina ũhoro ũcio rĩ, twambĩrĩrie na MCA rĩ, tũcoke tũke harĩ kĩmũndũ gĩkĩ kĩngĩ gĩtagwo MP rĩ. Ĩ kaĩ wakĩmwĩta kĩmũndũ? Na mwĩnake. Nĩ kĩmũndũ. Na nĩ gũkwĩra kĩrĩa kĩratũma njuge nĩ kĩmũndũ. Unless unless Kĩmũndũ ũrakiuga kĩnene na wa ũcio ũndũ kwanyu. kĩragĩka harĩa ti othe, kũrĩ andũ marauta wĩra, kũrĩ andũ marauta na tiwe ndĩrahũra kabinga. Reke ndĩkie, reke tige kũndunya rũa. Ingĩgwĩtĩkĩria nginya rĩu nĩ ngũkorwo ngĩhĩtia. Ndũĩ mũndũ ũtarĩ watoboka rũĩ ndamenyaga ũrĩa rũkoragwo rũhana. Ndanathikĩrĩria andũ aingĩ maragia in terms of theories ya mũthuri ta ũyũ warĩkia kwaria haha ũguo ũhoro wa ũtongoria, nauga ndaramaka andũ acio atandatũ kana ndarenda kũmenya ũrĩa mekaga. Ĩyo nĩ ignorance number one, tondũ andũ acio atandatũ agĩthiĩ gũthura nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya amathura mageke atĩa na mathura mena mahinya marĩkũ. Wa kerĩ, theory Ĩrĩa mũndũ akoragwo nayo na nja, na nĩ ngwenda kũgweta niĩ ngoretwo ngĩcaria thayũ na development in the whole of Africa, na angĩkorwo niĩ mwenyewe nĩ facĩte kana ndĩra face challenges despite effort ĩrĩa ndĩraputi, no njĩrie mũrutwo nĩ theory nayo ya gwĩciria atĩ no aingĩre na ahote gũcenjia maũndũ. Wa kerĩ, njuge mũndũ arĩkia gũthurwo, mahinya make makoragwo na ũrĩa wamũthurire. Ũrĩa wathurire nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũhe hinya kana nyime hinya. Ũrĩa wathurire nĩwe ingĩthi kwĩra harĩa rũgongo ndageria kwaria nĩ ndĩrekuona, nao manjĩre thi warie twĩ thutha waku. Thĩna wa bũrũri ũyũ witũ ũkaga ũthure ũmũthĩ, ũcoke rĩngĩ nĩ ngavana wĩ hau kana nĩ president wĩ hau, acio mangĩũka ground yakwa marie mũgambo oro ũmwe, kabinga gũtuĩka nĩwe mũru. Mũgakĩenderia arĩa mwamathurire guoya immediately. Theories ta icio rĩu iroka, ĩ mathurirwo matiaragia. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ ambeke kanyamũ gegwĩtwo research, wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ tani wĩna degree na ũgĩ wake wothe ũrutĩte wĩra Afrika rĩ, mũndũ ũtarĩ watuĩka nĩ ekũnyitĩkana na ungumania oro wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, egũthiĩ harĩa bunge acoke akire nĩkĩ? Kĩrĩa kĩamũkiria nĩkĩ? We nĩ ũbinadamu ũrĩkũ wĩ naguo ũngĩtũma uge atĩ we wĩ Njenga waingĩra mbunge nĩ ũgwĩka ũrĩa arĩa angĩ matareka? We need gwĩciria twana ta ma Kenya, twĩke ka research kau tũmenye thĩna wĩha. Na thĩna ndagwĩtwo rĩngĩ, no acio matũthuraga magatuthura mũthenya wa gũtuthura makaumĩra kumĩra magacoka magatũima hinya. Rũgamĩro. Korwo njũkaga Nairobi ĩno ngĩiguaga marĩa ngwaria, ngĩcoka Kĩrĩnyaga megũkorwo na support yothe ya mũndũ wothe wĩ kũu, atĩ ona kũngĩũka mũndũ ũrĩkũ oke agwete kaũndũ kangĩ ta rĩu ũguo rĩ, tũtithiaga twakĩgĩa na national agenda. Ta rĩu tũtirĩ na BBI, korwo nĩ tũgũkĩaria ũhoro wayo kũrĩ o maũndũ ingĩthiĩ point njĩre andũ makwa kaũndũ gaka ti kega, rĩngĩ hoke mũndũ nake mũnene wakwa oke amere kaũndũ nĩ kega, andũ We nĩwe matiganĩrie. ũkũhũrwo. Niĩ rĩu nyambĩrĩrie kũhũrwo. Amba ũrũgamĩre na hau. kũrumio kĩabiũ. Ndagĩtarĩ, tamba ũrũgamĩre hau. Nyuma kũũria wakiri atĩrĩrĩ, he mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Professor Care na task force ĩthondekwo, nĩ tũronire kahũa gakĩmunywo, macani makĩmunywo, iria ngwĩragwo rĩraumanga ciringi 15, waru nĩwe waru ciĩna ndusura. Mũtheca itu. Mũtheca ikũnia. itu ũrakuo nĩ andũ atandatũ, arũme erĩ harĩa erĩ ha anga ona anga nĩ ciringi anga 600. Ngeuria atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, kwanaga a conversation ya region tiga haha ndĩratara ngona atĩ mũrauga mwena kura makĩria ma cigana 2017 Njega na twanagwetera andũ haha rĩ, Mũgĩkũyũ registered voters yarĩ na 4.5 million region ĩno, Mũmĩrũ 970,000, Embu 232, Tharaka 91,000, Mbere 106,000, makorwo marĩ 5.9 registered voters. Well, makiumĩrie 66.41%. No maũndũ maya no marĩa tũratwaragia, professor agoka tũkerwo kwĩna task force Njenga kahũa. Thutha wa ũhoro ũngĩ tu. Macani tũgakonya, andũ magakonya, marakonyire maramaka tondũ gũkonya icani rĩmwe nĩ ciringi 150, akona nĩ hathara. Yet maũndũ macio matiaragio regionally. Rĩu thaa ici atĩ kĩrĩa kĩna kĩragia atongoria nĩ atĩrĩrĩ, he president athiĩ rĩ, egũtũtiga nao aca? Amwe makauga ndagĩrĩire gũthiĩ, arĩa angĩ makauga ĩhĩ Ruto karĩ agatũhe kĩhĩ, atĩ Raila nake arendwo atĩ aca tũtikũmũhe gĩa prime minister, tũmũhe ceremony agakenio anga no. Finally ũkeyũria atĩrĩrĩ, kĩũria kĩnene, Njenga, by 2022 mũngĩkwaga agakorwo gĩtĩ-inĩ 36 years, nĩ atĩ ũngĩ mareciria atĩ gũkorwo mũkũ eho atĩ kwĩna ũndũ mũnene makĩria ũgwĩkĩka angĩkorwo maũndũ matikũgarũrwo ũrĩa marathiĩ? He ũndũ ũmwe mũhecimiwa agweta wa bata mũno, atĩ rĩrĩa twathura mũtongoria, ithuĩ twamũhe hinya ũcio athiĩ, tũcokaga tũkamũtunya, na nĩ twagĩrĩirwo gũsapotaga mũndũ, na nĩkĩo gũkoragwo na presidential term, MP na term yake ya mĩaka 5, MC the same. The reason behind that nĩgetha hĩndĩ ĩyo eho no ena vision, nĩ atwendeirie vision yake na tũgĩtĩkĩra. Ena mandate. Ena mandate. Na ta rĩu ona tũngĩcoka thutha hanini tũmenye ũrĩa kwahanaga 2017, nĩgetha tũcoke gũka tũgĩe na handshake, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũtongoria witũ nĩ wendo mũnene watũmire a make that step, that bold step ya gũthiĩ kũgeithania nĩgetha kũgĩe na thayũ. Na ithuĩ tũrĩ andũ a Central nĩ twagĩrĩirwo twambe tũmenye ũguo nĩgetha Tũcoke tũkaririkana communique ĩrĩa yoimire yarĩ na maũndũ 9 magwetagwo, na gũtirĩ mũndũ ndaiguire akiumĩra kuga atĩrĩrĩ, aca ũndũ wa namba 9 kana wa namba 7 ti thĩna. Ithuothe nĩ tuonire macio mothe nĩ mathĩna na nĩ tũkwenda masortwo out. Rĩu gũkĩgĩa na task force nĩgetha ĩthiĩ ĩkĩaragia na Wanjikũ o kũndũ o kũndũ, nĩgetha tũcoke tũkĩigue ũrĩa mekuga, na nĩyo twetereire rũciũ nĩ ĩgakĩreceive tũigue. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũnene witũ nĩ agĩ na vision ĩyo ya kwamba gũ create peace, macoke rĩu marie na Wanjikũ mamenye ũrĩa tũgũ solve mathĩna maya rĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo behind him 100%, tondũ nĩwe wĩna mandate ĩyo, na ĩno nĩ vision atwendeirie na tũkĩmũ support, tondũ community korwo nĩ twareganire nayo rĩ, nĩ angĩacokire hihi acoke thutha kidogo ige atĩrĩrĩ, tokorwo maya timo mathĩna, mathĩna nĩ maya, no nĩ twetĩkanirie nayo na task force yagĩũka rĩ, tũthikĩrĩrie ũrĩa Wanjikũ oigĩte nĩgetha tũcoke tũ support mũnene witũ, nĩgetha mathĩna maya rĩ mahote gũtuĩka resolved. Tondũ tũngĩtũra tũinaga mathĩna nĩ woiga tũngĩgĩa na mũthamaki ũngĩ tũgũkorwo na 36 years. No twarora ta gwitũ kũrĩa nyumĩte, bara Gĩthũngũri, kũndũ gwĩtagwo Torari, kũndũ gwĩtagwo Kaga, umĩte Kiambu County, ũmũthĩ ta rĩu ũguo kũroira bara ĩhana mũtu ũrĩa mũndũ akimaga wa kũruga mandathi, tondũ nĩ ndoro na maĩ. Nĩ Kiambu Central Province, ĩrĩa Central Region. Rĩu koguo rĩ, no nginyagia twĩyũrie atĩrĩrĩ, what do we need to do? Tondũ kũgayũkanaga na kwanjia kũragia nĩkĩ kĩ hau gĩakwa ndĩ mũndũ e mũtongoria nĩ ũru mũno. Atongoria matiagĩrĩirwo kwamba kwĩrĩrĩra nĩkĩ kĩho kĩao, magĩrĩirwo kwamba gwĩciria Wanjikũ nĩkĩ oigĩte, nĩkĩ arenda, nĩgetha wateithia Wanjikũ nĩ wateithia region yaku na nĩ wateithia bũrũri. Na nĩkĩo ngwĩciria tweterere tũmenye nĩ atĩa kũhana, na nĩgetha tũ support vision ya mũnene witũ, nĩgetha tũthiĩ the next step. No tũngĩinaga thĩna, tarĩu ũngĩmenya harĩa atũrutire, ona tũngĩkorwo twĩ mũciĩ ta ũyũ tũiguage mũgũrũki agĩikia mahiga nyũmba igũrũ rĩ, kana kĩmũndũ tũtoĩ rĩ, nĩ atĩa tũngĩka? Nĩ mũthuri wa kĩmũndũ nĩ kĩahũthĩkaga mũno. Kĩmũndũ nĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio umaga hau nja kũrora kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ kĩu kĩraikia mahiga. Kenya be deal nakĩo, nake deal nakĩo akĩmũgeithia. Ithe tiguo gũkĩgĩa thayũ, na gũtirĩ mũndũ ũngiuga gũtiagĩire thayũ, tondũ tene ona arĩa mendagia kinya mitumbo ũngĩendirie t-shirt ndune nĩ ũgũka ũcinĩrwo. You know, kwarĩ kũru gũkĩgĩa thayũ nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, gũthiĩ next step. Na mũtongoria wothe ona arĩa manathana no nginyagia aka make those bold steps. Ti ũndũ ũkwendeka nĩ everybody, no ũngĩgeria ũndũ ũkwendeka nĩ everybody atĩ nĩguo ũgeka, then ndũrĩ na ũtongoria. Tũtanaikĩria to njengane na tũikĩrie rĩ, let me ask you, Kengũri, ndũkuona mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũregana na gĩthurano Njenga, tũkerwo tũcokere makarega, president magacoka makageithania ta macetire president atĩ mũndũ ũmwe Njenga ũkahotwo 2022 no arege, tondũ gũtakĩrĩ kũndũ gũtwarwo. You set a president, mũndũ nĩ gwathiĩ gĩthurano, nĩ kwagĩa na a legitimate mũndũ wathurwo Njenga, he mũndũ warega gĩthurano kĩerwo gĩcokerwo arega gũcokera. Yet you legitimize. Aca, hatirĩ president ĩyo ũcetetwo, tondũ ũngĩririkana communique, one of the main point mekire moigire ũhoro wa electoral malpractice. Tũgerie gũthondeka system nĩgetha twathiĩ gĩthurano niĩ nawe ndahota ũgetĩkĩra, tondũ argument gũthiĩ ũngĩgũtinagia Kabinga nĩ athurirwo Mwea. Yes. Namba 2 arĩ ũ? Arĩ Gĩtaũ. Wagire kũmũgeithia nĩkĩ? Ndetĩkĩrire. Ndarĩ hakuhĩ. Is it is a president? Kaingĩ kaingĩ kĩthurano gĩkĩ announce results, mũndũ ũrĩa ũkoragwo acecete ndarahotana ndakoragwo thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, koguo rĩkĩo ngeithi itangĩhota gwĩka atĩa kuoneka. No nĩ wega ũrũmĩrĩre point ĩyo ya ndagĩka ĩmwe tũikĩrie na tũgĩcoka nĩ tũkũrania mũno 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 kiugo mũtongoria wa bũrũri aragwetire kũrĩa Sagana, tũkĩarĩrĩrie tondũ BBI ĩno ĩgĩũka, BBI ĩno ĩkĩrehwo, nĩ ndĩrona andũ aingĩ haha makiuga atĩ mamĩetereire mamĩgũithie. Ndona mũndũ wetwo Mũhĩa wa Ngũgĩ akauga kũrĩa Eldoret, I'm waiting for the release of the report come tomorrow, analyze it, and acoka agatũmĩra kiugo very heavy haha, akauga ma ya Ngai yaga kĩndũ kĩngĩng'una ngamĩgũithia Na ndĩmĩtokoyanie atĩ aga kĩndũ kĩngĩmũguna akamĩgũithia na amĩtokoyanie. Akauga it's hard time and let the leaders not make it harder. Agagĩthiĩ na mbere na ũkiuga good show, na nĩ meciria ma andũ aingĩ mũno. That man is thĩinĩ right. wa SMS na Facebook andũ mararia ũguo, makauga tũmĩetereire yũke tuone nĩkĩ gĩkĩ nakĩo kũrĩ niĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. He karũgano president aheanire, nĩ tũgũka tũkarangĩrĩrie, ketwĩkĩrie.